Duthi. Good. Newega na nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV o rĩngĩ amũkĩra ngeithi cia rũcinĩ na nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magatheti ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ tũgũkwĩrĩte ona ndĩragwetete o ira ndĩ kũrĩa Inooro FM Gogoyo atĩ rũcinĩ rwega tũkorwo na PS wa farafara kana mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya farafara na nĩwe engineer Joseph Bogua na nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie ciama farafara. Na ũndũ ũmwe da notice nĩ atĩ kuma rĩrĩa tugire nĩ tũkorwo nake message nĩ ciũkĩte nyingĩ mũno cia andũ makĩũria ũhoro wa farafara kĩonania atĩ andũ nĩ manyoteire ũthii wa na mbere. Tũkĩrĩ nake ũngĩkorwo na kĩũria nĩ cithiĩ na mbere gũka kana mawoni 2248 nĩyo namba itũ ya SMS jetagwo Kamau wa Kang'ethe. Engineer Joseph Bogua gĩthĩ rũcinĩ, karibu sana Inooro TV. Thank you muno. Kwega muno nĩ kwega. Kwega ũkuona rũcinĩ. Yes. Ndũreke ngwenda ikemwe ũgeithie mwĩroreri witũ na ngũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka ndirĩ ndakuona gũkũ rũcinĩ rũu. Ngatho cia mwanya engineer. Thank you muno Kamau wa Kang'ethe. Nĩ ndakena nani. Ndiroya mweke ũyũ no hũthũ. Nĩguo. Nĩ tondũ wa we ku identify njuke nĩgetha twarie ũhoro wa ũthii wa na mbere wa mabarabara. Nĩguo. Kamau wa Kang'ethe no gũkeithia andũ a gwitũ Nyandarua. Wageithie. Gũkeithia andũ a kũrĩa Kinangofu. Engineer kwa Biginano. Na andũ a gwitũ Mũga kũrĩa ngĩikaraga. Na ngagĩkena nĩ kũmenya wega atĩ twaranĩte wega nao. Nĩ wega ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa president arokĩte gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ engineer Bogua ndakuonaga warĩ hau mũno na president ginya he andũ akinyire nĩ kũrĩa Kiambu Gĩthũngũri akiuga engineer Bogua umesikia hiyo maneno nĩ tũgĩũka harĩ hiyo maneno kana nĩ wasikire hiyo maneno no rĩu tareke twanjie na rĩrĩ kĩ maũndũ ma farafara kĩ project cia farafara rĩ tumĩte ha engineer na twĩha. Thank you muno Kamau wa Kang'ethe. Nĩ wega ona tũkĩaragia ũhoro wa harĩa tũrĩ gwĩciria kũrĩa tumĩte. Nĩguo. Rũhonge rũrũ rwa barabara nĩ rũkoragwo rwendetwo mũno nĩ andũ nĩgetha magathiĩ magĩkũragĩrio matũra mao na mĩaka ta 10 na kĩndũ nĩ tũkoretwo rũgĩthegea kuma kilomita 2,000 tũrorete kilomita 10,000 na wathani ũrĩa ũrarĩ ho hĩndĩ ya Uhuru na mheshimiwa na honorable Uhuru mena Ruto nĩ marĩ na merirĩria season yao gwaka kilomita 10,000 na ũndũ ũcio ũgĩtũma twandandũre mũno maũndũ megiĩ barabara tũkĩambĩrĩria bara nyingĩ mũno iria ciatũmire bũrũri ũyũ woneke wĩ na ũthiũ mwerũ makĩria 2017 no rĩu nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtandandũkire woni wa icunjĩ ndwandandũkire ũguo ũgakora atĩ twambĩrĩria barabara twaheana advance nĩ mbeca iria mũndũ aheagwo 10% agacoka rĩu budget ĩkaga gũ-support marĩhi ma certificate iria ingĩ gũthia kĩrutaga na hau no twambĩrĩirie thĩna witũ wa pending bills tondũ budget ya barabara rĩngĩ nĩ mirioni 100 no certificate iria cia generatwo kĩhinda kĩu igakorwo irĩ makĩria ya mirioni 300 rĩu ngĩtara wĩna project ta 60 kana 100 igũthi kĩogekagĩrĩra thirĩ ũrĩa tũreigĩrĩra rĩu contractor aingĩ magĩthire aheo advance agaka 10% na nĩyo ĩringaine na gĩcunjĩ gĩake kĩa mobilization fee aka areana certificate imwe igĩrĩ arega kũrĩhwo akakunja macembe akaumĩria indo ciake tondũ no arang'etia kona budget ĩrĩa mwĩnayo na rũcio gĩgĩthiĩ tũtindĩkanĩte naguo o tũgĩakaga kũmwe arĩa mataremereirwo na arĩa mena kahinya ta Chinese companies magathiĩ na mbere na kwa accumulative bills na thirikari no ĩkĩambĩrĩria rĩ mwaka wa 2022 thirĩ ũrĩa wakinyanĩire wa mabarabara warĩ bilioni 173 iria ciaroretwo na igetĩkĩrĩka atĩ nĩ irabatara kũrĩhwo budget ĩyo twambanĩrĩirie nayo rĩ yarĩ ya kĩndũ ta bilioni ta 60 rĩu ũngĩringithania wĩna thirĩ wa 173 na wĩna budget ya kĩndũ 60 no na icio 60 iria ciokire ciarĩ kĩndũ ta 37 rĩu ningĩ ũkawarikarika irima irikariku ũkĩra kũrĩa ũkumĩte
Undu ucio gituma mutongoria wa bururi ambiririe mitaratara ya uria tungihota kuona mbeca na tugikiambia gwiciria uhoro wa kuongerera maguta niga tuone bia cia fuel levy na tukiambiriria na meciria ma ciringi 7 twambiriria na ciringi 7 cia koraniriire na finance bill Leu hedeo finance bill na nikura no mathira igoti-ini andu ne matiraigua magikenio ni uhoro ucio tugitirikana no uhoro ucio nginya mwaka uyu rathirire wa 2024 na ni hori utheri wajirie kuoneka ciringiria 7 macira ni mathira igoti-ini ni twambiriria kurogota na igutuhe gicunje gia bilioni 32 mwaka-ini umwe tukirora tukiona tutongoretio ni muthamaki no tongoria uria wikuo ati ona tungiuga turihage na ici 32 tuongereire budget itu thiri uria ugikarihika twahata guthie miaka ta 10 na ni gukire maundu maria thirikari no yeranire thiini wa manifesto yayo yaugire atiriri ati undu umwe gwika ni kurikia project iria ciothe yakorereire githina mbere uguo riu thiri uria na portfolio uria gitware nayo ya kindu bilioni 600 riu ungiruthiriria woni waku no coke uringithanie na maundu maria urendwo wike kia gutwarana niho muthamaki wa bururi atongoririe ruhonge rwitu na meciria ma kuhota gu securitize ni kwendia ciringi 7 nigetha twethe mbeca nyingaingi taroni nigetha ituteithiririe kwamba kwiruta irima riria ria bilioni 173 na hindi yo tureka uguo riu ni haicite yoka 175 tondu twakoreteire 173 billion na tondu matuko no marathi na ndomo no marakari igikorwo ni cikinyita 175 riu kwa bahati ya Ngai teithio wa Ngai no tongoria uri ukoretwo wikuo mwega muno wa muthamaki witu na aria tukoretwo no magitutungatira munyinyi wa bururi uria wikuo na ona minister witu na sector itu yothe no support ya treasury na bunge attorney general me hau makituhotithia ukinyaniria kuoya roni rweregereirwo ukorwo rwe 175 nigetha mote kuriha mathire budget itu yukeri kunyitirira certificate ringi ukorwo igiuka riu turaria nawe uguo ri ni tukoretwo mutaratara-ini ucio na mweri urathirire ni turahotire kuona gicunje kia mbere kia mbeca iria cia 175 fegi kiamba kuheana ona twika mitaratara ya kwendia bondire niki mangikorwo nao makombe mao magituteithia turihage andu macokerere mawira thutha wa mweri umwe kana iri tuone mbeca cingeire iguru tukirie andu tukiona bilioni 62 na bilioni cio 62 ri ikiringithanio ikioeka no ihote kuriha gicunje kia 40 hari 100 cia mathire maria tuwite andu maria me verify tu gukinya December riu turario uguo kama gwa Kang'ethe andu ni arihe tigare mena tumori tunini tondu kuri ungi ukwarwo ena thina wa KRA gicunje kia 40 na wenda kumuriha no coke murihe 40% ya 65% ya interest ya mbeca ciake giko uguo niki nitwamerire atiriri tondu na inyuĩ no murenda utungatari na mbeca ni kwendia turendi na turacigura na thogora ri ni mugutuhekira twitaga haircut handu ha interest tukurihe 100% witikire nayo tuhe 35% nigetha riu tukurihe principal yaku ne mbeca iria tukuite tucoke 65% ya thiro waku wa interest ona no guciarithio wa ciarithagia na ithuothe twakire biacara-ini riu andu ni makirihitwo 40% ya principal ya mbeca ciao magacoka makarihwo 65% ya gicunje 40% ya 65 ya interest ciao iria yaccumulated aria magikorwo itamakinyeire ni ara mena tundu tunini ungirige KRA ni rugamitie account yake kuri mundu me igoti-ini na mundu na riu mundu cio angikirehe horo ucio office itu tutigikamba kumura twathathaurite maundu macio thengi muno engineer Joseph Bogwa ni gugitutariria wega uguo haria tumite president ni arari China na turaigwa ni arokire na mbeca ni cia gwaka kunako ni wega kama gwa Kang'ethe ni kuria kiuria kiu na no ndakia accompanyte president twina waziri wakwa ku China twari delegation ine iria yathiite na maundu maria matumite ithuĩ tuthiire ni maria wa mbere me muigwa mururu muno thiini wa tungata witu no mweri ni barabara eno ya kuma Lironi guthie Mau Summit eno igoti-ini na ngenda kuga atiriri tutithiete igoti-ini tondu ndirenda gwakwo ni tondu andu mariona matanya mariri
Angikorwo kuma airport guthie Westland ukuriha ciringi 350 ri hihi ino ya kuma Rironi ithie 175 kilometers ri makehurira maita makona ta igakorwo igicunje kinene muno gya kurira undu matakahota kuriha magithii woti no ni tondu wa riri thini wa matanya maitu ma public participation tutigete na mwekio tutikinyereire hau nigetha tumatake through tumonie barabara eno gwakwa atia ikuhuthira bia cigana na nigetha mataukwo ri magie na guthererwo ati barabara eno ndiroka kumanya maria iroka kumateithia na ngenda kugweta uguo ri ni wega kuga ati barabara iyo twambire kurugamia ria mbere ni tondu wa garama ya waki wa barabara iyo tondu mbere yari yako ni mufaraja na twaringithania thirikari no twaingirire thirikari ni ri twaringithania thogoro ria barabara iyo gutu cost ri yoka kindu milioni 400 pa kilomita riu twaringithania twakaga barabara na kilomita milioni ta 100 ri tukiona tari andu aitu turaikia iria-ini riu tugiciria atiriri tucoke ringi magomano ma njira twethe uria tungihota gwaka barabara na thogora withi riu twikoretwo twi process ya gutaminate na nitwitukirio makinya mothe ni PPP committee Tony General treasury na kuria guothe tubatarainie na riu turari uguo ri nitukuhinga kuhota kuriha andu aria faraja matuhorere barabara nigetha tumineane nigetha mumenane turona ta yagire gwakwo kuma mweri wa 6 mwaka uyu no ni watwira ati mutithomithetie muingi hena hinda ria guthi kwira muingi ura barabara eno igwakwo na ndona ne ciumia ta 3 guo tuingire mweri wa 6 ni wega gutia atiriri undu umwe ugutuhotithia ukinyaniria undu ucio ri ni nyamu turatwarire parliament ya ira twitaga ya tolling policy tolling policy ri ni tondu andu matikoretwo makirihira barabara ri na ni turenda twajie kurihia ni gatuonage bia cia ku maintain ni tondu waigua oni witu duratwarana na mabataro ni twina nyamu yo turatindikana nayo ya tolling policy neyo niwe twaritwo igotine tondu andu marauga mabe marege ithuiri twagite gutwara andu tondu barabara eno no nginyerekio ni mufaraja tondu ngingiria mundu kana weke undu mutaumanitwo nake na riu ri uteithio ngwirire wa mbeca cia roni ri nicio imwe tukuruma turihe mufaraja aumire na twinacio haya mufaraja uyu ri by the way gukanja ya mufaraja ri nigo gusevera bururi mbeca ona mukimurihaga icio muramuriha wega tondu na tukorwo twahuthirwo na kono bilioni 5 ri ainukeri na tuhote kuhonokia bilioni ta 50 ri ndukuona twi biashara hena faida kuri bururi riu uri ungira niguo afata muno ri ni andu gutaukwo atiriri barabara eno turingithanagia nayo ri yakitwo ya ngorofa expressway kuma airport guka nginya ABC hakuhi ABC gitina kiria kinene kiayo ikoragwo iriera-ini uguo ri utungata wayo wa mwaka uri wari na goro muno no iri ari ndirahaicio iguru irakwo ground twakera ini ithatu mwena uyu na ithatu mwena uyu na tugacoka tugacuthiriria atiriri tondu ni gukorwo utungata we competitively ni tukuona thogora ugukorwo we affordable kuri andu aitu meciria maria twinamo mwathani ateithia na nitwikite some feasibility study ni turona korwo andu marihio ta ngiri imwe kana ngiri na 200 guthi na ikurure kama waka ngethe handu ha urare na Ivasha haria kikopiri ngwiciria ndungiona undu ucio imuritu riu ri mutigwa kabarenge ya mundu utarenda kuriha ni tugukorwo twina faraidia ciothe ingihotekeka to riu ri ona ukorwo urenda guthie na ikurure ndona no umire haria hanyu magumu ugere ya gutu engineer umire orukarao jehere eno ya gukuriha no wanyita gugatagate-ini ri no gukungetio ni ha ungithemera aikondu kwenda kuria keriri angikorwo kira tukurihia ni gukorwo ki friendly ikigitikiriku kwina uhuthu wa riri ati andu na matigatina magithinia ta riu ningi ukarucine ri ndakora express bitu yurite na ngeciria atiriri turaiyura tondu nitwetikirio undu uriku na tukiuyukia handu hocererwo ri rutangiri iyo kinya na ikuru na ithaa rimwe tondu ukorwa niki urasi urongina ni wa bata muno ndigariganirwo ri faneno ni gutuaira barabara ya mai mahiu kuma haria kama ndurari ni kuingirira mai mahiu yumire na Ivasha uguo aturi aitu amwe na nginya wa Naroko mundu kuigwa ndekwenda kurihira no agere Ngong Suswa aumirire
Suswa arore Naroko neguo good the gyo gwe engineer Bogwa hihi ni uteithio ngi kana ni bata ngi uriku bururi ukuguneka naguo na gwakwa gwa bara eno kana andu aria me miene iyo wa mbere utungata uria wamba uka we instantly ni mawira maria mekuoneka tondu wira uyu ukirutwo ri no ri korwo wina andu maratungata ucio ni umwe keri ri kwi mundu wina kware yake barabara-ini iriku agurirwo material ri nake ndagiteithika mundu wika hardware ri ukugurirwo cuma 2-3 ri na mihuko ya thimiti ri ndagiteithika hari o andu aitu matari mawira ungi egutua ahingure kamukawa ona gya gwika atia gya kuri riu undu ni kugarura maundu tondu ciringi no yoka guku ri igukora riteithio bitu na ni wega ninge kugweta atire kama wa kang'ethe ati barabara ino irakuona PPP public private partnership uguo ni mundu ukaigirira indo ciake tutikuigirira murigo uyu thirikari mwena wa budget egukake otoguo ino yakirwo ndire thirikari ndire kindu irihaga niyo ikarangaga na ki na mayo okay iratanywo kurika hihi ajia tureririria by 2027 mwisho-ini ikorwo ihingure gitina ke kuhotithia andu gukorwo magithimena gitina aya good iyo ni Mau Summit riro ni Mau Summit iria ngire ni barabara iria onawe kunyamaragia muno Kiambu Road ri mutura muhinganagiriria na Kiambu Road ri ni imwe ya iria turatanya onayo ni gukwo Duoring kuma Muthaiga ethi hituke junction itu ya Northern Bypass irorete na mwena wa Ndumberi nigetha riri andu aikaria mwena ule wa Kiambu ra mathinikaga muno ri monage gwakurira ikorwo i duod iyo ni ngi tukorwo tugiaka iria ngina neyo ya gatatu ri ni barabara ino twakire ya Western Bypass twambiriirie haria Gitaru tukimikinya Ndende Rwaka riu ri ni rendwe enyitithanio haria Rwaka ithie nginya haria Membri nigetha riu ugithii na mwena wa nakuria Eastern Bypass ri wi mwena uyu ri ukugerera barabara iyo ne korwo ino huthu na andu monage ningi still mundu akiuma airport wikorwo roka mwena wa Rwaka ndugwitinda ugithinika ni uko no ndakigwete haria Runda tahari na kaishu githe ndatuika ni ku Runda hendi ndegwete ta hena kaundu hau reke ngwire atiriri gutire kindu gitari thogora neguo no tungata wothe wa barabara ri gutire kindu kigoro tondu angikorwo iguka gutungatira andu 10,000 ri na aria marahinyiririo ni 5 ri itikaboke marutire thogora urihe ya 5 ni urihe andu 10,000 no niguo gwikaga mathabu macio ni tondu rira ikorwo nyumba yaku na ni flat ya nyumba twendire niwe kugiria tuhingurira andu 10,000 niyo ni tukweheria engineer Bogwa thank you ririenge ni wega ukigweta uyu ni twari uhoro wa riro ni Mau Summit twari uhoro wa Duoring ya Kiambu Road twari uhoro wa Northern Bypass hena barabara ingi Eldoret town ni koretwo ina mathina muno na ni part ya kuria tungienda kuhingura Eldoret bypasses nigetha andu mahingukirwo na mahote kuthii matakunyama riu bara icio ciothe ngicũthĩrĩria ri ni cia kuhuthia ukui na gutuma andu mahuthire mathaa manini utungata-ini wao good bara ino ya kiria muticirite wayo mau mau ndwetie mwe ni roti ithatu cihana atia icio wa mbere no twambe tuge riu ni ithiete wega tondu ta riu barabara cia mau cianjĩtie Kĩnjabi kuria mwena wa Maĩ Mahiũ ikambata igoka guku gwitu Kirenga igatuĩkania gatoka igathie gukiumĩra Nyeri na ndĩreciria hihi riria irĩrĩka ri onawe mithenya ĩmwe ya thigũkũ ũrĩtuaga tu gũthwarithia kũu in the countryside ukerorera ũgemu wa bũrũri witũ na icio nĩ ithiĩte wega tondu onaya nĩ amwe arĩa mararĩhirwo na nĩ metikĩrĩte gucoka maruthi na mbere ona gutuka matirarũgamĩte muno nĩ mbura ĩratũhĩngĩte no na gucoka kwa andũ kũraga kũiguĩka wega muno tondu tũramarĩhire hĩndĩ ya mbura rĩu ona andũ marĩhwo na ũingĩ bilioni 62 rĩ ũkona mũtiramona tondu amwe nĩ matigĩte ta mĩaka 2 mĩthiru ũguo nĩ hĩndĩ megũthi kũrora matinga kũrĩa matũraga meke service ange ni mabutĩte andu ni kwandĩka mekwandĩka rĩu na kuona na guo rĩu ũtungata wa bara ici rĩ ndũngĩthiĩ no Nyoro kwĩnda mbura ĩnene ũkona andũ makoneka ta mena thia no nĩ irathi na mbere ũguo rĩera nĩ rĩa bata mũno hihi mũngĩaugĩte kwambe kware nĩgetha mũmarĩhe matikae kũ rĩu wa mbere nĩ wega gũtĩa atĩ nayo mbura nĩ ya mwene na tũrĩ ake na mahinda nĩ make haya good nĩgetha tũhũmũke rĩ njĩrĩga kũigua andũ makiuga atĩ barabara irako ni bara tũkũrĩa
nä bara tå gå ikia ikåmbä nä bara igå tå teithia nakä nä guo tå hinyä rä irio nä magoti nä guo twä kä te atä ndiå ps å ngä cokia atä andå arä a moragia nä barabara cia nakå nä barabara tå kå rä a nä wega kuga atä rä rä må ndå wothe na wä yathi wa rå rä mä rwake å ndå å cio wä bata må no ona gä kå yå gire kanua nä ikahå na ta rä u rä hä ndä ndaikaraga handå hetagwo kahuho rä na gå tiarä ra mä hä ndä ä yo rä twauga tumä re må ndå tå rute mbeca twä kä re handiko rä maugaga amwe matirä ngari no rä rä arwara rä aguthå kaga kwa må ndå wä na ngari agakuo agatwarwo Nazarethi agatwarwo kå rä a kå ngä no rä rä a må rauga må cange kana må ke må tinde må gä thondeka barabara rä ya kaimba rä oigaga we ndarä ngari rä u rä å ngä rå manä rä ra na gä kundi kä u kä nini kä andå arä a mena kunderu wa meciria rä waga kwaga gå kinyanä ria kä onä kä nene kä a maå ndå marä a wendaga gwä ka thengio nä anja njega ä yo watå he å ndå å cio ngä ngwendaga gå kå ria nä ngucanio ä no tå rona ä ho gatagatä ka magavana na ambunge å horo wä giä mabarabara wä ka å ndå å ngiuga nä wega kuga atä å ndå å cio nä å rå gamä tie gä cunjä kä mwe kä a mbeca citå tondå thä inä wa mbeca iria tå heaga rå honge rwa kera na rwa kura nä tå rå gamä irio bilioni 10.5 ikarå gamio nä igoti na å ndå wothe wä igoti-inä rä nä twendaga kå ä thema kå tambå rå kia tondå ndå rä na å hotani wa gwä tä kä rio kå tenderia wä igoti-inä no nä tå retä kia atä rä rä tondå mä ena ä no yerä nä atongoria rä magavana nä atongoria ambunge nao nä o manyitagä rä ra rå honge rwa kera na kura rä na nä o manyitä irwo mbeca rä andå acio rä rä a marä ikarania rä nä harä oneka gatogo na å ndå å cio wagä rä asante haya hena message roka haha ya handå hetagwo rä rä Sugamari the other parts at Sugamari na were PS Engineer Bogwa road network all over Mogoga is superb courtesy of him nekrete tamak ginya kodo remote yani wera ni muruta ko no wamenya ya Sugamari haha na iria ono ngona mbica ici munene ri ndiro no re haikaire ni ta nä demu nä demu å kuga atä hau wa mbere nä wega njokerie aikari acio a Mũgũga ngatho tondå tå kä rutithanä tie wä ra nao ona rä rä a tå koretwo tå gä aka Mũgũga kå rä a kå bataranagia kwa ndandå ra wari wa barabara nä meheanaga na nä kä o maå ndå maingä mahotekekete atä matikuga tå rä hei akorwo hatirä mbeca we tå thondekere barabara ingä koneka nä wega ingä kaga nä wega å guo nä tå kä hotete gå kinyanä ria makinya twä na å tongoria wa Njumbi arä a makä rä kuo tondå ndikä rutaga ndä wika na å ndå å cio wakä gä a na å hotani rä u rä na to kabete ona gä kå yå rä no wega ona matå ra mangä arä må no gå thiä te wega rä u rä å horo wa barabara ä no ya James Gichuru Rironi nä imwe ya iria ciarä ciakwo nä World Bank na igikiambiriria wega no igicoka World Bank withdraw na rimwe ni kwiragwo atiriri mwaki ungikira ringi ni wetunyaga nyama ungiririkana kama waka ngethe andu itu nio mathi ya ku demonstrate magakiheana masharti haha gwenda gwika atia riri ngiri World Bank ri ikia mbeca treasury kiehere kieherera bia ikuingira ikumbira treasury ri ringi ni thiaga ikona mahoro mangi uguo ri mbeca iria ciatanyitwo kurikia barabara ino imwe igithi mabataro mangi na ingi giaka riu turari uguo ri twina thiri wa China wi wa bilioni makiria 3 na nikio ngirora ni ararugamite na uri ungire gatagati ka mbeca ici ri ni kuri andu magiru ni kurihwo migunda yao tondu barabara ino ri ina service lanes na no kuri makinya maria ma overpasses iria ciagä no kiragirwo ni andu ikaga gwakwo tondu ene migunda tiari he riu mbeca iturari uhoro wacio ri gicunji kimwe turekera bara iriku nigetha turihe ene migunda tuhote kuriha mucaina uyu China ui nigetha arikie gwaka riria twirigite gucokerera barabara iyo ri twacokire na bara nene muno ya andu akangemi mahuthagira rugere ya kuga atiriri we will occupy you magiwa ni mekuhinga highway ni twacokaniria nao ri tugiikarania na minister witu Chilchil David Chilchil na andu atongoria kangemi aturia itura riu tugiikarania nao tukirikanira tukira mucaina atiriri tugwethere kanyamu kanini wambe urikiria andu a ndarasha tondu marauga marahoboka na nima ungiririkana riu ri mucaina tubia tutuni twamuheire ri acokire ndarasha yake ya kangemi tugatukimura tura tungire gitaru ni harahingana muno ikawega
uko turekerio na ko ni mwena omwe andu matige kunyamarika na we muira kama waka ngetheru gitaru nduringanaga na twenda gucokerera muno gwa kuma na Sigona ugereire mutego ukeumire ringi nigetha riu gucokia haria wa njuri haria riu mundu tondu ambite go concentrate na guku ri anda pasi ici ingiri ta cia Zambezi ri ona andu moragia atiriri muthuri unagerago haha geuka kwenjwo na Paris ino Zambezi ri kai guthiaga atati ndonaga irima ria Zambezi riu ri akiamba kuhe priority gitaru na Kangemi no gitagatingire tondu ningi wa mwene ni agikira kire githondekerwo underpass ya Kiamba riu hau naho akiagira riu ri tuorotete acoke Kamandura acoka Kamandura ri nigetha arikie underpass ya Kamandura acoke oke Cungamari turikie tuke tukirikagia gwa Gicini tuke Zambezi tuikurukete turorete na Kianda. Thank you gocia tukwamba gwikiria nigetha PS kude tumai twacokereria ni gutwira na kuo githungurire mwatigire mwera andu atia na president giona kurota na kiuga wa engineer Bogo ko hapa angalia hiyo maneno twambe tuikirie muroreri ndugathi haraihu twena engineer Joseph Bogwa PS wa farafara ino ne thirikari ya studio. Irio to githeri ubataraga murimi maita matatu o muthenya thoko ikaragwo iri tofauti ni hari dawa ciumaga thiini wa muguyo wa njuki nimetungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio metha-ini yaku Izo twalega kuheo masiwa fadi niki twalega kuheo guaranteed minimum return niki spacing ni yo determine akilio kuona nguku tari na hygiene nduri na nguku arimi ni mahotete gukinyukia makinya ma kuhimbiria njira cia kiru cia urimi ndukahitukwo ni tabarira ya mugambo wa murimi haria tukumenyithagia maundu megie urimi wa kiriu tondu umuthi urimi ni biashara na tukirimaga turirikane ati maria maturigiceirie ni uigiririki witu ni undu wa rucio rwega ni o mwambiririo thaa 2:30 cia hwaini. Kararia na ni wega mwiroreri ni undu wa mahinda ino turemo kuria ciuria nyingi cia ginya barabara ya gicagi ya guthi gwa Kamau no PS Bogwa thegio ni twacokereria ni ndaiguire president mwe Kiambu akogwetana ritwa he barabara yari yakona yanjitio horo ucio ugatindikwo muno ni mucimu akagwa radio ndiri ari mubunga wa kuria Githunguri tukinyetie hande to icio munene ni thengio muno ni tondu wa kugweta maundu maria ndathirwo ni muthamaki ikinukaria ni barabara iria ikoretwo i muigua kuria ikaria kundu kuu na riria ndatungataga Kiambu ri ni twamithondekete tukamikira maramu no riu ni githiete nundu uria mbura irathii kiuraga ri igathii githukaga mai ringi makagerera gatagati drainage tithondeke wega igagithuka muno na igatuika kiriro kia andu a Githunguri na hindi o twirigaine na muthamaki kuria Githunguri ni anjathire ndigirire barabara iyo ni agirira wa mbere nyambe njethe mbeca nyinyi cia kumikira maramu andu mathie mateguthinika wa muira tucuthiririe project ni nene tondu bara iyo ina kilomita 6 na ni gukienda tubeca twega yokanirami no ru twambe twethio na akinjira njikire 50 million ni cio ru ndiramatha nigetha
tumathondekere igituike ya kugereka mateguthinika uguo mugambo ucio wi ngoro-ini yakwa na ni ngukinyaniria ni tondu niguo wira uria hetwo na ni njui mheshimiwa akagwariria na ratindikana nawe biu muno ndakomaga muno nakoma ni acoketie thinga na ni wega na twatungataga nake uguo riu tukiriranira ri ni ndiramenya uria aroiga neguo he barabara ndirerwo Kabati Kariua kuria Kandara yari thondeke no ni anjitie kugira riri marima ni mukona mubango hi wa barabara guthinga marima mari iragia guthiga ikagwo ati ta twire uguo thengio muno thini wa wira wothe wa kiwa barabara cia ramire yakagwo ta miaka 3 igacoka ikaheo mbeca cia nyamu twitaga performance based maintenance ika maintainwo ningi miaka igana 3 riu thini na tukoretwo naguo ri ungikona andu mekwanjia wikira thuru ari irakari menyo na bia cia bithi no ciage riu ri riria andu ayothe mara withdraw ri ona uria wagiririo ni gwika performance based maintenance ri ona ke ndararuta wira uriku gicunje gia gwikira bara iyo nigetha maintainwo ri kahana ta kiaga riu ni hindi maundu macio megucokere tondu akorwo yari na contractor wa performance maintenance ri egucoka riu tondu ni akiriho thiri wake athondeke ndeto iriku akorwo matuko mayo ma performance based ni mathirite ri ni mwe iria tukuhe gicunje nigetha tugi correct mathina maria makiriku andu mathina thina riu hana tere ya kuria kwanyukira ca kuria Kenyatta Road tondu kirwa magumu ona yakitwo uguo na wira wa moko riba based yakwo ri ndiakiagire bia cia maintenance na andu ruku mararira kioro na ni kaundu koru na riu hari mundu wangweteire weekend aranjira barabara ya Kiraca mujumbe waku aranjira barabara ya Kiraca ina thina muno neguo riu hena barabara njeru hi cia kwanjio njeru mukwanjia njeru tiga kire uhoro wa kwanjia bara njeru ri tuguthie na wangarifu wa mbere tutingiajia bara njeru ni tondu riri tungiuga twake iria ciothe irathi na mbere ri ni kuri county imwe itari thiini wa mubango uyu hindi iria ya mbere riu ungira andu acio ati meukiro nginya 2027 ri heane rutaru ntuge ni county ta ya Lamu makorwo gicunje kia wira uria mahetwo ni munini muno ringi ni wa milioni 500 ungimera ati meterere amukarikia mau na kuria kungiri no nginyo nao marone na ritho riatha kundu ta kuria mwena wa Samburu wakora andu acio ri gutina bara nyingi cia Ramire katia irathi na mbere andu ta acio ri still no nginyo maroe na ritho riatha ati ihinda riri uramera makiriririe urikirira thi na mbere ri o enyewe megukorwo magikungwira ki tondu mundu wothe 2027 agakorwo akirorekeirwo ati ne thirikari uguo ni kuri kundu tukwanjia tari barabara ya Ruiru plants Ruiru plants ri mucaino na waheirwo ni aremereirwo ni turamitaminate uguo ni ukuona twame advertise riu ri wata ukiuga hi iyo wata gutarwo ni njeru no iria nguru turariukia neguo na ukiri na mabataro ta macio ungikora kundu kwino hinyaru ta Narok kundu kungi ukina thina tungikimanyunyizia kira kingioneka budget-ini ri ona korwo mekuona kilomita 10 ri ithe ndukiona ta andu arumuruti no makene eniwe tene engineer Mbugua ndi munini ni ndeciragia thirikari niyo yakaga haso ni ndeciragia ati ni kundu gwethagwo kambuni ya gukagwaka ndeciragia ni kundu contract egwethwo agame kuma na nginya ruraya toguo marauma China ni ndauga ni thirikari yo yenyewe undu ucio ni wariho tondu ngiririkana hindi ya MW ri ona thirikari ni yari ngirenda ciayo ni yari machine ciao cia kupatch bara ni ngiruta wira Thika ri mwaka wa 2003 ri ni twapachaga barabara ino ya Nairobi tukagira Kagoto Wilson depot ito ukaheo Ramina Duramu ugathie ugathinga marima twana receiving unit uguo thirikari ni yarutaga wira no riria undu uyu wa wandikani wa thiro ikunderaga ri riu arutia wira thirikari mathia mekete ate manyihitwo ringithanitie na mawira maria marenda kurutwo na nikyo riu goko kungi kwa mundu uyu ungi extra ri kwa ingirire nigetha wira uhotekeke uguo maundu macio ni marutikaga no coko ririkane hindi yo kilomita miaka yothe ya hindi ya Kenyatta guka Moi na ki ciari kilomita ngirici igire uguo ri ngirigire guthiuruka nacio ri ti umuthu urario horo wa 12 no na riu undu ucio ni muritu kumaintain riu receiving unit ni githieta ikunderete na igagitigera riu na wandu magikora andu itu nao ni manjia kuthoma horo wa urutungata wa wira wa majire na gwaka na moko amu maki upgrade magituika contractors ya rami riu ndungicoka wa mabundithia mohigo mere maikare muci neguo thank you horo wigie kuria gugwikirwo bams itua riu rituagwo atia tondu
taru ndona gadu makenegena kia Road ne kiretwo bumps muno ajoka kuma Kirigiti gothie nginya Ruiru bara ne yakwo ne njega na ne arama no ru bumps ici nacio igacirwo andu muno na kurehe metino riu urio kama wakang'ethe ungeyukia ri bump ikoragwo yo opposite ya pothole tondu mundu uyu uroka gwikirwo bump ri ni wacirwagwo ni pothole ukimuthondekera barabara ikiagira riu yatuika nywere nduthithia andu moete moko iguru riu ningi makeria na murio wao riu ri makambiriria ningi muraumire hare haku barabara ino turahuthika mathaa maingi muno riu ningi ni yagira riu ningi kirai bump andu ni meguthira ta riu ni turekirite rubber strip hare maguo tondu no makwira hau ta mburi andu makiwa ehe twikire twe mutwa gukiria andui tondu hindi no kwina thiguko andu marakoma muno maka hura na ngari riu ri wa mbere ithuĩ twendaga highway tigakorwo na bump korwo ni mathikaga no riri na andu aria turatungatira ri maundu mao no mahana atia tondu kuri umire na meciria maingi aroka akirite ndangirwa mwena na mwena twe primary kama wakang'ethe twathomithagio uhoro wa traffic rules mwana akerwa atiri wakinya bara-ini ukarora right na left right ugakira riu andu aria twinao ri ni undu wa moritu maria ringi maragerera ri uhoro wa gukiririria nigethe eterere ngari hituke ri ni ukunderaga riu no nginya ukimekirire bump to nake ongiara atwarithia na uria ngari yake ĩnjega ungi ena Subaru ni mwanake mwithi arenda kurora ngeji ikinyaga nona ona ne guturuma rege na thutha uyu akiuga slow nigetha mundu ahituke ri aoka amurihite riu bump ningi ni iteithagia igatwa kimondarite thegio tatheria riri bona PS Bogwa public participation ya barabara ino ya Naikuru igwikwo ri tondu ndona ucio ni undu murarehe gathina ku ni turekirite advert ya polling policy kuma mweri 3 na tuko twi bururi wothe ginya guca ni ginya mweri 9 ku 3 ni tukorwo na igwikwo Kenya ngima baretarange kwa Kenya ngima polling policy de kuhutia o Rironi Mau Summit ona we twahata gukuhambata njira ya thika riu no nginya undu ukorwo we wandu othe tondu ningi mundu uragerera bara ya Rironi Mau Summit ri kana ni kana tijake ri no mu Kenya uikara kundu kungi na no atuheage ciri ta riu ndongo kunduri turegete kumihingura ni tondu tutirikanitie na tolling policy nigetha ikirwo tolling iturehagire kanyamu itondu ko ni urihaga fere-ini ri urarega guturiha mwena uyu ungi niki riu ri public participation ina thiku ithatũ tu advertise kuma mweri 3 na andu othe ni ma invitetwo makeheo maofici maria mangithie ndirathura gutinda ngihingura ndu wa mathaa no ikiriho na no cie nawe kuria guothe wakorwo matura maria andu makaheo mweke wa kwaririria uhoro wa tolling policy. Asante tukirekereria Joseph Eharia Muguga arajira kama please oria PS Engineer Bogwa about Thika Garissa Highway tondu naone yaragwo ne gwikwo duo ni thegio ni wona andu aitu ni makoragwo mataukitwo ni maundu maingi tuhana otoria mahoya makoragwo mahana many ya plans no naguo riu ri kiria giathaga maundu ri ni woni wa issue wa issue njira niko turehaga maundu ma priority ona kuri the Greater Eastern na ici ciothe ri ni iria ci mutaratara-ini wa maundu maria mangenda gwikwo no ru ndagika ino ri no twaye kuhura gukindira undu ucio ati ni wa rucio kana oke nginya tuone uteithio wa issue nji no ni mairia turatanya kwa Dandora no ugaga bara ya Dandora kana bara yako wa mbere ni twikaga traffic count tondu tariu riria tariu Kiambu Road ri ona mundu layman ni oi bara yo ni rabatara kwaramio tondu wa mbere ni arona ora ngari irahatikana na ni arona uingi wa andu uri uratungata riu gaikora andu makiuga atiriri ino riu korwo ya aramio ri ngari ici ni ikuhutha uguo yathagwo ni uingi wa ngari na usage tondu usage nayo ri tariu ko ni mwaka ma factory kundu ri nona niko kuya makari mangi ma muthemba uhano riu uhoro wa na tugacoka tugagiathwo ni projection citu cia mbeca riu planning itu twaranaga na
maundu maria tungienda kiria twi nakio na kuria tungiona uteithio tondu tungata wa barabara ri wa mbere ni mbeca cia exchequer development partners iria tungitwitaga AINETA ici cia fuel levy iria turihagia tolls riu maundu macio mari ha gicunji thiini wa ikumbiri. Asante no acokio wega tukirekeria tone ndirenda Njoroge ukia kuria kiuria daraca ya nithi kiurio ni kirorio haha muno ndirenda Njoroge akuria kiuria gia Kiambu ndakahure wathie nithi ri twegwa kona thiko igana hindi ria andu othe marenda maundu mega ri me matanya niguo itiguo no cio wakora maundu mangi ni magutengurire to taru riria twugite ni tuwakeno ya Lironi Mau Summit ria mbere ri no andu mari na wetereri munene no tukona kaundu gatuhinga nithi bridge ri riu ni imwe ya iria ningi tutanyite ati hara tukuonera kigina ni gwakirwa ono imwe iria turaneire na ici cia Kiambu tutigirire ni twaka tona keria muthamaki turari kuria ri amerire yo ni homework yake na ni gutigira ni eka atia ni akwituka kigeranio niguo na riu engineer Mbugua tondikianagiria kayo na turia Nyandarua ri ndungiona kanyamu uguo tungiikiria andu kuria Nyandarua ni kuo gwitu na riria muthamaki ukire igongona ria kwa ria homecoming ri tondu mwathani ni andethini ndare wa mbere gwikirwo ri mweri wa 5 2023 ri anjirire nyanja Jerusalem na Nyandarua ni tutindikite muno barabara irathi na mbere nacio ithikirikaga tabara ta Captain Demi gukando Nyonjeru Boyman Pasenga contractor riwe site kuringia maili 10 ciothe ni iguthi ikirikaga na njoke ngwire atiriri tariu ni turi barabara ya kuma ha Chove turambite gwa kilomita 2 na ni turathonga na ingi 44 riu turari ugo nawe ri ni njethe tunyamu tunini twa bara ya kwa haraka guthirwa Nyambo tondu njuku niguo muigithagia riu matora makihana uguo ri tukiri na mibango no rukire utangika ri ndungiuka ukiguria kagwace gakuha sarengio Njoroge nio kai nigetha ndigatigwo na haro ri kia kuria gia bara ina ndakori ya guthikino bana PS kuhana atia na thengi muno ni gwitikira guka na turika tukimwitaga mwe PS singetha mutarire maundu tondu nyinyi mutaragiria mundu kuringana na point of information riu ritanjira atiriri bona PS twikoro gitu turi andu na ringi mobunge witu kana mobunge wa kuria ringi ngoragwo nyumite kana mundu kuria imite dara mukinyira ri kana ndenda kwa mwena uria muri wa thirikari ri tita aikari no tuke turie thirikari twakire bara wa mbere ni thengio muno Njoroge ni tondu wa kunjuria kiuria kiu ofita yakwa ni ya muingi ona riria ndatungata kwa nyukia mburi andu amatura mokaga ofisi gwakwa makauga atiriri hana na hana tutirathie wega nigetha ona ni ri aikorwo mujumbe default yo ndimukinyeire ri kana ndamekirire mukonde ri gukire maundu marajagirwo ni gwika ni undu wa wagiriru wamo uguo ri raia ena rutha ona kutwandikira marwa yuge no rukira gikaga muno ri raia nyingi ri yandikaga bara cia mivutiti na ni cia kaunti rukira ngoda rukira tikana ni kana PS tondu riri ikianagiria kayo riu bara itagwo riri yaibite haria githiga tondu wa gikara Kiambu ndungirigwo githiga igaikuruka nginya Karia haria habari ya githire haria Riuki igiakwa igikinya Ikino taoni hagitigara kuma riu Ikino uikuruka nginya haria Karia uikurukite oguo iyo ina 6.2 kilometers na riria turari githunguri na muthamaki ri andugamirie hau good akijera wambe wikire 50 million wekira 50 mathondeke na maramu ucoke wikire mubango-ini wa mwaka uturorete uria tungimikira Ikino Karia koguo andu akaria ni uguo kiurite ni ndacokia thengi muno na ni gutwikara tugikuragia ciuria nyingi muno ciige mabarabara kamaurikia nake toko ino ndungenda kurikia naguo PS Mbugua ni ndacokia ngatho muno wa mbere ni kuhe kanya gaka na no nyende tariu tukinina mweri umwe kana iri ri uhe mweke ungi njuke tondu ndatariria andu ni turaheanire mbia ri tuke tumere atiriri impact ya mbeca icio ri ihana ati na ngagicokia ngatho ni undu wa inyue gunyamura rucini rwa muthi muthenya wa Jumatatu njuke twariririe utungata wa barabara thini wa bururi witu no ni ruhonge rwa ndungatete matuko makwa mothe uguo rukoragwo ngoro na utauku na umenyo wa maundu macio riu hindi ngiri no turemwo muno gukuhe ndo ngicoka muhuko ri tondu ndu no murakiona kanyamu kuria gwa bara riu no wike ati ukeru nigetha riu ni tukona umemerekia murihire tukona andu akwa tondu no igwa client yakwa marutitie Karia ri
kameni nä gå twara karia Thank you, PS. Asante. Thank you very much, ndacokia ngatho Nĩguo. ngai witũ amwĩke wega na mwamũkĩre gĩkeno gĩakwa nĩ ũndũ wa kũhe Asante. Yes, engineer Mbogua Njoroge wa Gĩthĩnjio Erera. Nĩwe wĩkuo. tå gå korwo na må ndå wä two Kenya Njui tå kä rora å horo wa kwaranä ria thä inä wa kä hiko gä aka rä a tarä kå raya. Shukran. Thank you.